Firigishani ya kuhurana na ugumani odomwe na biacara indo cia wici mihaka-ini ya Kenya ni hurirwo njeki umuthi thutha wa Kenya kuhundura ngari inya cia ngarama ya iguru nginya bururi-ini wa Ngeretha kuria irerikana gukorwo ciiyitwo mbere ya kurehwo guku bururi-ini. Ngari icio ari muthemba wa Range Rover Vogue Autobiography, Mercedes-Benz GLE na Range Rover Sport igiri irerikana gukorwo iri cia muigana utanyihire milioni 40 na ciitwo muciĩ-inĩ wa London gatagati-inĩ ka mweri wa 11 mwaka muhituku na mweri wa 2 mwaka uyu. All this was as a result of successful information exchange through our partners, international partners. Together, we have intercepted and seized 21 high-end UK stolen vehicles worth over £1 million, roughly equated to 130 million Kenyan shillings. The matter is still under investigation, and the owners, once they learned that the containers and the vehicles had been intercepted, actually they took off. Firigishani ya hamwe gatagati ka maabitha uthuthuria DCI, Interpol na ruhonge rwa kuhurana na wikinaĩ rwa Ngeretha nayo yahithukirie ngari ici hithĩtwo konteina-inĩ rĩrĩ wabici ya baruthi wa Ngeretha bũrũri-inĩ Nikki Haley iranyitire itemi inene harĩ firigishani ĩno nginyagia kuhundurwo kwa ngari icio. These vehicles were destined for various countries in East Africa, many of them coming in through the port in Mombasa. The British High Commission in Nairobi has been actively monitoring, coordinating and liaising with KRA to support these actions. Kenyan British High authorities have worked together to ensure the stolen vehicles are returned back to the country of origin. Kuringana na ruhonge rwa ungania wa magoti bũrũri-inĩ KRA, maabitha a DCI ũndũmwe na ruhonge rwa gĩcukĩro kĩa mĩrigo KPA makuruhanĩtie gũkinyanĩra gwa firigishani ĩno na ũnyitanĩri gatagati ka honge itiganĩte. Gũkũ ningĩ makĩhithũria mũigana wa ngari 21 cia ngarama ya igũrũ nĩcio hithũkĩtio ciiyĩtwo kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ arĩ gatagati-inĩ ka mweri wa 3 na mweri wa 9 mwaka ũyũ. The matter is under investigation and we are on hot pursuit. Of course we are getting leads regarding to who they could be. Mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ ngari ingĩ igĩrĩ iria ciiyĩtwo kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ ciahũndũrirwo thutha wa kũnyitwo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombasa. Honge cia thirikari rĩu ikĩhũthĩra ũndũ ũyũ gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ ikundi cia wĩkinaĩ na iria ikoragwo na mũtugo wa kũingĩria ngari cia ũici gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombasa atĩ ũndũ ũyũ ndũgwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gũnyana.